Youth Sunday na digutira gicoka ha kwaria maundu maigi. Allow me to say that our patron Mofam no arugame ne moi mundu uyu riri aciari yake magiekaga kuria Rift Valley. Mundu uyu arerirwo ni cucu wao, na cucu wa Mofam ni ahurukire last week on Tuesday. Ngai ni amuhurukirie uhoro miaka 86. Iyo ni miaka ya gukungwirwo, ti miaka ya gucakairwo. Na riu ni tukoretwo kuo, ni ndirathiete nginya Moro tondu kuo tukamuhurukia muthenya wa Tuesday, tondu cucu wa Mofam arakuire Mutabitha wa JCM. Na kwa hivyo on Tuesday tugathi kuhurukia cucu wa Mofam. Ni ndiramenya Brothers of Compassion ni mwicokaniriirie, ni ndiraritie na my chairman na kanjira na wathuri ni marecokaniriria. Reverend Joy na Mama Ken ni maranjirito na inyua atumia ni muragicaire our patron. Na kwoguo ni gwenda kuga twaimira kanitha mundu tagite na mweke wa kunyitirira Mofam ni mwe muthuri uyu ni mwiruteri na ni arugamaga na ithui. Taru ciana icio ciathie ni ndamwirire ona korwo ku twathie twamatwara ni kuriha marariha, no nginya tugatigagirira ni turoraga uria mararia. Na akira andu acio kiria mukaga gia ciana ici mukagira factory yakwa ciana icio na korwo ni turihite irie wega nginya igatucokerera. Iyo githe ti compassion. Kwoguo mundu teko utari urona Mofam kana kumunyitirira ni tugucemania haria ha Mr. Charles tufange mucemanio wa mwisho haria Tosha petrol station. Tufange mucemanio wa mwisho tondu ithui tugathie rucio kurikia maundu maria twatigirie, na aria magoka mathiko ni mugato join muthenya wa Tuesday kuria Moro itura ritagwo Moto. Kunu go tukamuhurukia, and I know the Tabithas ni mwifangite ciku awairungu ni tondu wa guthi kuhurukia mutumia ucio, tondu ni mwe kuma riria thameire okire moko-ini ma Mofam ni kurwara ni oigire we ni wa kanitha wa JCM. Kwoguo ni tugathi kumuhurukia, and I'll be the presiding bishop na tugateri aitu na makanitha maitu ma region ya Naikuru. Patron, pole sana, tutasimama na wewe. Cucu ni amuciariri aciari na ona inyue mugagikura. Githe we nduri guka riu ni wakiona cucu ni arikitie wira, tumwitikirie ahuruke ohoro ni tugucemania haria Hamze Tosha. Undu ucio ungi no gutangatha ati mweri 15 mweri ukite ni Saturday niguo tukahingura kanitha witu mweru wa Yorkshire, in the city of Yorkshire kuria United Kingdom. Si tupigie Mungu makofi kwa sababu bururi ucio ni witikirite JCM muno. Na kwoguo kuria Yorkshire Bishop Kimani na Reverend Elect Faith ni magakorwo magituhingurira kanitha mweru, kanitha wa JCM Church in the city of Yorkshire, na mena kirathimo gitu na ni tukamariria kuma guku na tumahe kirathimo gia guthi na mbere na gutwarithia makanitha macio. Naguo December ni mui niguo timu iyo yothe ya UK iroka, tondu niguo tuka install our first international bishop. Kanitha witu makanitha maria twina mo Germany, USA, United Kingdom ni marafatara gukorwo na muhunjia na kou uri mamuraga kamarutira magongona ma level ya bishop. Na tondu Bishop Kimani ni bishop mwamure ni tukamu install guku mweri 14 December, na ni tugacoka tuhumbe nguo ahunjia aitu aria anini
meruguru wake Reverend Jane Moita wa kanitha witu wa JCM Coventry, and I hope Reverend Beth wa JCM Telford niagoka, and I think Pastor witu wa kore JCM Church Oxford onake niagoka. Niturehoka Ngai muno muno ati before December nitukorwo tuhingurite kanitha kore Liverpool, na Ngai witu ni atuthorekeire njira icio muno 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 muno. Na riu nitugakorwo tukiamura Reverend Faith nigetha matungatage hamwe na muthuri wake Bishop Kimani. Ugo muthina mbere na kuhoera December to ni gukorwo ina maundu maingi muno maria magakorwo magikika. Before tuthie kuhingura kanitha ucio mweri 14 Boni rugama, this coming Friday niguo tugathi kuhingura Boni Mobile Spares Nyeri branch. Uri ucio tana hura ruhi uraga ukenerera uri ungi niki. Amen. Mimi niliwaambia washirika wangu wakiinuliwa, hata mimi niko ndani. Ndurabara lio wewika, hata mimi niko nikiona kagethi kuhingura biashara cia shirika kwa. Ona juzi ndirari haha thutha kuhingura inyuthi na spa ya shirika kwa. Ndirari kwa Jujes rugama on Monday. Gathuri ga kaina kakigoco. Ngai ni akarathimite ndari kuo on Monday. Ngai ni aramuheire mutambo munene muno wa kumithia bao witagwo Modern Timber Dryer System. Na ni adorire wega. Wiki on ndaikara wega. Ni tondu ni adorire wega. Ithu ti wega mundu wakigathagiriria hau. Riu ni ngarora gatagati ka Boni na Jujes no kunduria muoyo. Ugo Friday ndamuthaitha andu a Ngai, ndamuthaitha mukandwara Nyeri tuhingurire mwanake uyu nduka, tondu mwanake uyu ni mwega na hingura mabiashara oyaga shirika akwa akamahe wira. Mundu ni mwega kati mwega, na tondu next week gukorwo rahana injiri caravan Nyeri region ngarikiriria riu nduka-ini yake Friday. Nitugathie naiga na marona ta magathi na nakura waya goko gwage ni ni jiwa katiba ndungitira nduka yanyu. Uguo mukandwara Friday tuigure nduka ya Boni, na Boni Ngai athi na mbere na gukurathima na gukwaramiria mihaka ni tondu wotungata uria utungataga. Koguo kiumia giukite tugathi Tuesday tomorrow, on Friday tuthie kuria Nyeri. Muthenya wa umuthi ni Youth Sunday, na ndikwenda kumahingiriria ni tondu marenda kurogota bia, na tondu ni MC wao Njoroge haha ndiroka itari murihe, tondu niwe mwina patron wa youth na muhunjia wa youth mwicemanie, tondu ndatigire wira wa MC nyambe ndihu nigetha njuka nigetha ndimarutire igongona riu. Koguo ihinda riri gucokeria a youth aitu nigetha mathina mbere na maundu maria matuhaririirie. Let us appreciate our youths as they continue with their youth service. Amen. Tupigie bishop wetu makofi mazuri kwa sababu ya nafasi hiyo ambayo amekuwa nayo ya kuombea watoto wetu. Hena ciana citũ ci haria na cina poem, na nĩ ngwenda kanitha tũcihũrĩre makofi mega cigĩũka gũtugira poem. Watoto wa Sunday school, come and present your poem. It's your time. Tũcihũrĩre makofi rĩngĩ nginya cikinye nĩgetha cione he ũndũ mwega cioka gwĩka, na Ngai wa muoyo nĩ egũtũrathima. Amen. Kanagavone koduta atekaine no kegiria moyo yo wakwa udine kanya kejungu togedara gatugumanyo imokejo heyuru okidaya onina duma yako yare oneli duma yoneli
rĩa